Hindi ya mihang'o ya uheani wa basari mwena wa Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga, aciari ni monekete kunyita mbaru kigina giki na niguo mahote gucokia arutwo mathukuru-ini kiumia-ini giki. Kwa thiini wa nyamu ino itagwa NCDF kiburani ndienda tinji ni tutethagia na ni tethagia ciana kimiana ya mithomere ni tuburaga njeki no kira ndingienda ma MP magarurire ni kindu iruto mwena wa ma MP ikorwe ibewe body gikorwe ikirugamirira ikirugamirira kiria mubango ucio. Mateteire kigina giki NGCDF kiria maugite ati ni gikoretwo gikia uguni munene kurio kuona ati aria matari na uhoti wa kuriha bithi ni maheagwo basari. No njariririo boro wa mbeca cia basari ciikario kwa NGCDF na ciikare na MP tondu ni iratukinyira na ibenya o buria kwaboteka. Riu ni no njuge ndingienda ciume kwa MP athetie muno taru ni turonire ara mena ciana cia secondary ni maraberwe 5,000 na university ni turona na tutwe yarumbuie. Aciari maratetia kweheria gwa kigina giki kiria maugite ati ni kirarehe uthii wa nambere na kugacirithia githomo. Na ningenete nundu wa CDF gukorwa iku na ni woni wakwa ndiyuge thii na mbere gukorwa ikuo na nikio ndirio na mbunge mamitengerie nigetha ikirwe gatibani tondu aikora kumbesa mwananchi wa kawaida koragwo akiona mashinani ni mbesa cia CDF tondu irathi kuma CDF yoka cukuru ni icenjetie bursaries ni tukoretwo tugiciona igakorwa iku thiini wa macukuru maitu ni tuonete maobisi ma assistant chief na administration yonde magikorwa magicenjia kuma bera twaikorete tene na maundu mangi maingi kegwe ni ndita mwikari na mukenya no njuge bursary na CDF ithi na mbere na ikirwe binya makiria. Hindi ya mihang'o ino kigina giki kia NGCDF ya Gicugu kiheanite ciringi mirioni 63 na niguo kuguna arutwo a university college oro hamwe na secondary. Matura ni tutethetie muno nundu ni itwakirite irathi cia cukuru igatwakira kindu gitagwa obisi cia subsibo na maundu maingi gatwakira police post na maundu maingi muno. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kianyaga Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku.